Kwanjĩrĩrio gwa session ya gũteithĩrĩria arutwo gũtambũra iheo ciao gũturanĩirwo na mũbango wa gũcokanĩrĩria mabuku marĩa matanyĩtwo kũhũthĩrwo nĩ arutwo gũthoma o rĩrĩ megũkorwo magĩkinyũkithio makinya mangĩ ma gũtambũra iheo ciao. Cia CBC cigũteithĩka na resource center ya community tondũ maũndũ marĩa mareka cukuru nĩmo tũgũthiĩ kũgacĩrithia thĩinĩ wa resource center. Talent, ũgĩ wa andũ, maũndũ marĩa matakoniĩ extracurricular activities na CBC nĩ ĩkĩrĩire mũno ũhoro wa extracurricular activities. Tũranyitĩrĩra thirikari na andũ othe, tũtirĩ na political wangu, tũtirĩ na kĩ onongo county government no ihote ũguo wakamũrĩa wĩcikĩte gwithu tũkũmanyitĩrĩra na tũtirĩ na thĩna. Anjĩrĩria session ĩno ĩrĩa yakĩtwo hakuhĩ na wabici ya cibũ wa Gitaru marĩ na kĩoneki gĩa gũteithia arutwo kũrutithia wĩra iheo ciao iria itambũrĩtwo kumana na mũtaratara ya gĩthomo gĩa CBC. Mwana nĩ mũini, tũrĩmũcagĩria mũndũ mũini, tũkamũcaria studio, tũgacaria mbeca tũkamũrĩhĩra agathiĩ akarekodi nyĩmbo akaina na tũtikenda kĩndũ. Ongorwo rĩngĩ mwana nĩ mwandĩki nona twĩna nginya andũ magathĩti haha tũrĩmuoyaga tũkamũtwara kũrĩa andĩki akorio kwandĩka rũciũ nĩwe ũgatuĩka editor wa ngathĩti citũ, nĩwe ũgatuĩka journalist, nĩwe ũgatuĩka mũtangathi witũ. Ũguo nĩguo tũrenda gwĩka. Nacha talent ya mũndũ wothe wĩna any talent agoka agathomithia ciana citũ. Gĩkundi gĩkĩ kĩrĩa kĩũmbĩtwo nĩ athomi, atongoria na andũ a wendi mwega kuma Gitaru Kabete marenda kũramata arutwo arĩa marathiĩ na mbere na gĩthomo na kũmarĩria wona mahinga cukuru rĩrĩa aingĩ matakoragwo na maũndũ maingĩ ma gwĩka, ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩra maingĩrie maũndũ-inĩ mangĩthũkia mĩtugo yao. Tũrenda kũhũthĩra brain cia ciana ici na nĩgetha magakorwo me hamwe, ona institution marakorwo makĩheo no kĩrĩa gĩgũtũma makorwo me hamwe nĩ megũtwara gĩthomo kĩao na mbere. CBC nĩ njega mũno nĩ ithuĩ tũtarĩ nĩ andũ matarĩ maramenya tondũ nĩ tũrenda gũkorwo na critical and creative thinking gwĩ ciana citũ. Tene ciana ciathondeka kurukuru, igathondeka mbĩra, thikũ ici tũtirĩ, no nĩ tũkwenda mambĩrĩrie gwĩciria nĩgetha meciria mao mandandũke. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Gitaru Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Team.